Gitugeithia moja kwa moja tushoke tuthie to our own Kaibaga and our own Kaibaga 1, Nyandarua 1, Zebu 1, Hippo 1, Kila Kitu 1, Jetelo and the upcoming Team Master 1. Naona kama iko chai. Nimepatiwa a lot of warning. Karibuni sana. Muthikafu, good morning. Morning. Kumaitigana Ngai ni akumenyereire. Ni amenyereire. Ona gwitu Ngai ni guku gwitu Ngai ni atumenyereire muno. Neguo. Nitwakena gukuona. Ona ni ndakena kumuona. Na andu anderu ni magwetwo no ciaku ni ironeka ni well done. Ciakwa mutikae kujikia mwena ucio. Ciakwa itihana cia DJ Jeff. Na mundu gwetwo Kabamethu. Ina gikone cio gwati. Na methu gaitu. Methu gaitu. Acio no nginya marugamirio misaada imwe. Neguo. Nitukenete. Amen. Ni Ngai gutukinyaniria. Kwanyu ni kuraura? Gwitu ni kuraura. Kwaroka mbura ii. Yathuthira ndui. Yes. Kuhe matire mawira. Karara aria mathuthirwo. Enda mahuriro ngengere mokire. Ni njikarire ndona ndirona message ya jetting. Boarding. No ndona clear. Amenya jaba ni hokira. Yoke horeire. Very good. Ete kuga ni roka. Noguo. Twakimurehe. Amen. Munene witu tumwendete. Thank you. Ndura mwega ni atiriri. Ugutungata nayo ugatungatwo. Wow, amen. Atikuwa na principle igi guku. Na no ugatungatwo. Oma. Kirio handa no kyo kagetha. Watu karayo kwe mundu no gatwikira oroyo. Oh yes. Atikuwa na shortcut. Ndugihanda ati nduma hakuhe na kigwa weciria ati nduma ne gakona cukari. Ati twike kigwa. Acha. No nginyo hande thuna. Ya kigwa. Niguo. Getha ukagetha kigwa. Wow. No rio kenete. Niguo. Natwayuka go self single out. Yes, it's a self love. Self love. Na tukinyete riu. Riu twihare restrictions ni otoguthie. No nducio ni tuthiete wega. Ona ni ndio student. Yes. Skuru ine ya muthuri uyu muhe uge ni Ngai. Na tukamenya ati watho uhingite o haria twiritwo twende Ngai. Yes. Na ngoro citu ciothe na meciria maitu mothe na hinya witu wothe. Mau ni maundu matatu. Yes. Ucoke twende uria ungi. O tore ithu twiyendete. Kugo maundu mothe maracoka hari ithui. Ambe wiyende. Yes. Kura ndu methuire. Na ndugikihota kwenda Ngai kana kwenda mundu uteyendete we. Niguo. Na ungienda gutura maica moru ni makwenda gwipuruvaga. Ati urenda gukenia aria angi. Ugigeria guprove a point. Ni ukuhuma muno. Wikara maica matari maku. Ni uku overspend. Getha ukenie mundu. Ndwambe wikenie we. Wambe ucoke thutha makinya meri wikenie. True. Na wiyende. Wambiririe hau ri ni ukuhota kwenda Ngai. Yes. Na kwenda andu aria angi no hingira thani riu inene. Very good. Ria kuhingia wendo. Na Ngai aracaria ngoro teyo. Tociko ni urikaga njega. Urikaga nduru ni to ni wiyendete. Ni urimeka maundu mega. To na ni wika maundu mega. Niguo. Twayoka tuongererwo na tuonio pati wengi. Yes. Tuhote gukienda. Niguo. Tuture wega. Very good. Powerful. Asante. I love that. Thank you so much. Thank you. Kaibaga 1 is here. Na ndirona ni mweterere muno na akageithio ni mundu ndona ingira guku mitambo-ini itu ya online witagwo wa Kairu. Wa Kairu Muthikafu ni umui. Dada Sara ni umui. Dada Sara ndi umui. Maikoragwo nau. Akoragwo wiki. Ndira ndimwonete. Ona hada ndamwonire ndorekaga ri. Ndori undu mwega. Aria mwirega. Haria ndimwirega. Mutumia maturanagia witagwo wa Kairu. Mutumia ucio ngimane wa Kairu. Mwandiki ni mwandiki muno. Na niwe wira gukorwo na uthoni. Wira gukorwo na uthoni. Nari githuka. Wakiinuka. Maraceirie karoini. Ndakiona dada. Akocio dada Sara ri. Dada Sara. Kairu. Atonire mari na uthoni. No hau tiho. Hau niho ria ndanyitira wa Kairu. Hada dada Sara ngugite ndimwonete ta maita meri uguo. Na handia mwonete agika wega. Tondu netonyete handu gathaka-ini agakora mutungatiri wao. No rende makinyitagwo ni mathina ma unduire.
we nake ngano mwari namo hara githie kuigitia ri nake mutungitirũ wa no hau rĩu handũ hakire ugira kiumaga akiugaga kĩrĩ ona Kairo nake urora ati ego ndarathiĩte rĩu nda imagine mũndũ mũtũnganĩte handũ mũkũhithaga nake mũndũ mĩra kiuga he mũtungatĩri mũtungatĩri ayũrĩa no horo kweli makoragwo na wa Kairo nĩngũmatuĩria mũno na mũtumia wĩtagwo Njoki na acio angĩ mũndũ gwĩtwo dada Sarah thomaga kanitha witũ akamũteini oh nice kwa Reverend Mwangi Saka oh yes uguo nĩ andũ ingĩ maona raithi ingĩ mabatara obatare njigue maũndũ mau maugaga makoragwo makĩruta wĩra mwega mũno na ndarakiona megũkũ mĩtambo-inĩ karibu sana our own kũratuĩka atĩ nĩ wanyiha nĩ gabuti no kũrĩ andũ ingĩ mũno mĩthemba nĩ ngoretwo ndĩ mũnyinyi na tiga na andũ rĩu ta Bishop Muthega ũkĩgeria kwaria mĩario ĩtarĩ mĩega rĩ mena Sir James rĩ na ngirithi wake rĩ niĩ ndĩ mwanake mũnini mũno ona ndeto icio ciokire kwanĩrwo haha wa Ngarĩ nĩ maheni she was coached by enemies no ririkana ona matiarehanire na nyina awetwo wiki ukage kujagwo agĩkũnjwo kiugende wa mĩaka ĩyo koguo mĩaka ĩyo no amerega I distance myself with the statement that was made by that girl but to be a good pilot atukinyia rĩu ngeithi mumu na nĩ nguona ndacenjĩrĩrie tutihota kwamba gũtema haha tondũ mũndũ ũrĩa ũkaga ndĩona akirie gũka rĩngĩ actually tiguo koguo nĩ tũrũgie itha hamwe na mũthikĩrĩria akĩririkana gatoro kaha kwambĩrĩria self love and how and how effects ciayo effects nĩ irĩkũ cia self love no nĩ ũkoretwo ũkĩrĩ mũndũ mwega mũno nĩ wathera mwendia njoga kawe hũra rĩ ndaigua tongoria nĩ meretwo kaĩ wĩtirwo ũtwarĩria andũ a Nyandarua nĩ metirwo ke marĩ mahũne ũndũ na hakũrĩa nĩ arĩ ti ndũngĩ metirwo mageka nĩ kũrĩa Oka ndani na yenya tutwarane na baba askofu wetu yuko hapa na gũtirĩ ũndũ ta nganja tũkwendaga kũigua mũthikabu itũ tondũ nĩ akugĩte ana ngeithi cia mbemba-inĩ wa mbere mũraya witũ gũkũhenia atĩ karamara karatathi maũndũ kwĩra ngũikara ngĩkũmenyithagia maumĩrĩra ndarĩ karamu henako ona nginya karatathi ndarĩ kĩrĩa areka rĩ handũ arĩ ũguo ha Cuma kanona ndarĩ gwa Cuma ndarĩ mwena wa Cuma tatiga weta hendeka ta 10 ngũkwĩra nĩ gũkorwo kĩhendete icio no ndarandĩka harĩa rĩu rĩ ningĩ ũhoro ũrĩa ningĩ nĩ wĩcokia nĩ ũretwo irio cia ngui nĩ okĩra na ndatinda gũkũ okĩra ũcũ-inĩ ĩno agĩkĩra signature yake Dr. Kamau Baranet nĩ agwĩtĩa anga kabothi ũcio tũmenyera tũgeka nacio tondũ nĩ twĩtĩirwo mũno nĩ nguo irio icio rĩu Dr. Kamau Baranet mũndũ ũrĩa ningĩ wagwetetwo kaũndũ atĩ nĩ waraneti hau na agĩkiuga mabataro marĩa namo nĩ gũgĩkuoya rĩu nĩ tũkoretwo tũkĩrũgamĩte nawe tondũ ningĩ ũkĩkĩrĩrio na Ikuru rĩ no mana kĩbindi gitũ nĩ gĩcunguruma kĩa 90 nĩ gĩagĩthũka rĩu kaba mũndũ ũcio agetheirĩtwo na kũu agĩkimorana tũthongeria tabarĩra ya therapy rĩu nĩ mũndũ itarehoka mũno rĩu andũ acio angĩ nao nĩ arĩa makoragwo nja ya bũrũri nĩ makũgĩthĩte metereire kĩbindi na kũrĩa angĩ marandĩka hatĩ we tigana ngeithi
Ando ni alito atoto bishop to tikoto wetero otogeithie wetigana ngeithi Marera. na kio gihana de andikitire to kanjara te geithia Maria Mene te ko geithia mene kai maruma ga ndo thei ato ogokete ngeithi Ngeithi nĩ cia Maitũ Maria. Ngeithi nĩ cia Maitũ Maria. Mbetereire ũhoro. Alex Jamii. Pishori. Asante. Hau na ngeingĩ. Right. Nĩgetha tũtigatindĩko mũno ũcio mũno rĩ. Thikũ ici na coku njega. No nĩ mũno. Nĩitĩte. No nĩ mũno. Nĩicitĩte. Kwa mbere cia mbere cierĩ. Nĩicitĩte. Ndikĩhota kũhũrana na rarĩ wega. Akoragĩithia Maitũ Maria. Ĩtĩ ngeithio etwarĩre Maitũ Maria. Ũkĩte kũgũgeithania. Atarĩ bũrũri. Ũngĩtua nĩ mũndũ ũcio mũgatoriko. Bũrũri ũthũkĩte. Bũrũri ũthũkĩte andũ mena beef. Andũ mena ngoma. Beef yoru. Na maranyita mwaki bure. Atarĩ nginya gĩtũmi. Tondũ ũru ũcio anyitĩte mwaki biũ. Hey, I'm telling you. Ũndũ marĩa megũkũ thĩ. Ĩtagwo kameme. Gĩtagwo kameme. Kayũ ka mũingĩ. Na kameme all the time. Yes. Na negociria nĩ mũtambo wendetwo nĩ andũ mũno. Nĩ Ngai. And that's God. Nĩ Ngai. Tũngĩcoka harĩa twarĩ Yes. tũkũhutia maũndũ matatũ ma hĩndĩ ĩyo nĩgetha tũke tũtonyete he maũndũ maya mangĩ. Yes. Na nĩ ngwĩciria mũthikĩria witũ nĩ anyitĩte wega kwĩharĩria. Yes. Nĩ tondũ he kaũndũ tũtabundithirie twarũgĩrĩire hanini twaugire getagwo birth order possession. Birth order possession. No ngĩjĩtĩkĩria Tuesday tũthomithie indo icio cierĩ na tũthomithie blood group. Na blood group. Wow. Birth order possession na blood group. Na blood group. Icio nĩ indo igĩrĩ cingĩtũria any couple na thĩna. All right. Cingĩaga kũ-addresswo wega nĩ indo igĩrĩ cingĩtũria any relationship na thĩna. Mind you, ona no wage kũgĩa mwana na mũthuri waku nĩ ũndũ wa blood groups icio tu. Wow. Na nĩkĩonaga ndagĩtarĩ wothe mũũgĩ ũratuĩka pregnantiasis. Yes. No nginya ndĩkahara blood group. Yes. Na ikorwo mũthuri nĩ available tondũ mostly andũ maraheana ciana nĩ enemies at large. Yes. Matironeka. The enemies at large. Ona ndũngĩmona kwanja handũ ha mũgithi matithiaga nĩũndũ wa kamera. Ona Naivasha matingĩthiĩ kwĩrorera rarĩ. Matingĩthiĩ. No ĩroreire Kĩmende. Tondũ aretigĩra kamera ndĩmuonanie. Yonanie location. So no korwo athuri no metĩkĩre ũguo rĩ ciana nyingĩ na igĩciarwo ndagĩtarĩ nĩ arĩkoragwo nĩ condition irĩkũ ingĩgĩa na mwana before that. Koguo ĩyo nĩ topic twarũgĩrĩire harĩa rĩrĩa twaragĩa ũhoro wa symbiosis relationship and you know we do research and we like learning and we are friends of books. So tũcoke harĩa he esteem. Esteem rĩ ndĩrakwĩrire nĩyo ni kĩndũ personal. Self-esteem. Self-esteem. Ndakũrĩa nĩ kĩndũ personal. Ti kĩndũ societal. Na ti kĩndũ kĩngĩcio nĩ family. Esteem nĩ kĩndũ gĩaku we mwene. And it is created by your own self. Nĩ ndakũgweteire kiugo gĩtagwo foundation. When you have a good foundation of love, a self-love, when weyenda, you automatically give yourself a value. Weyenda we have value. Value ĩno rĩ nĩyo ĩgatũthondeka thogora waku. Nĩ wanyita? Tondũ haha nĩ twaririe ũhoro wa kũndũ no kũracio ngiri, kũngĩ kwage. Kũngĩaga na baba wanyu ĩro nĩwe kũyumĩria girigiri. Marĩkanĩire mũhikania hau. Kũngĩ mamu wanyu no wa thoko. Athiaga thoko boy hau kamũgũrĩra cai na mbathũro. Ũhoro ũcio ũgathiĩ. Ĩgathiĩ kandĩka. Mũthenya wa magoko thoni goko na ibuku. Mũthenya nyanya nĩ wanyuire cai mũkũrũ. Na karara. Kwĩ mweri wa kenda mweri 6 no wanyuire thubu na nuthu mũgate. Ciatarwo gũkoneka aciari. Na mũtura. Ciatarwo gũkoneka mũciari nĩ wabatara kuongerera mwana-inĩ. Arĩrĩrwo
nacio kambi arĩrĩire nacio thoko atakumenya ino nĩ tũraria horo wa value, how you keep valuing yourself. Now the way you are dressing today tondũ ndona ngĩrwo nĩ thũ yaku ĩmwe atĩ wĩ smart mũno itakinyĩte haha ĩtagwo Brandon amba kũrora nguo ajerete rĩu twĩkĩrage marĩithi na njĩra atĩ ũndũ ũcio ndũgũtũma ũtige gũtuĩka mũikamba. Nĩ thũ yaku ĩyo nĩ thũ nĩguo aria ona kabambĩrĩ arĩ o mwena ũcio rĩu arĩ gũkĩrĩra matonyo maku o maita merĩ na akonania ũrĩa ũrerutanĩria atĩ nĩgetha ũhote macrash mothe atĩ you are playing to be number one. No makiuga it is too unfortunate. No makiuga it is too unfortunate for you. Tira-inĩ nĩ nene. Nĩguo thũkangia mbia. Akĩgũra nguo. Raini ũkinyĩrĩra. No nene. Andũ acio nĩ mathogeire mũrata ũrĩa wakwa gwĩtwo Senator. Nĩ mamũthogete. Thikũ ici ndaroya thimũ. Nĩo. Thĩna ũcio rĩ umĩte njaki. Umĩte andũ angĩ. Arĩire. Kũratuĩka nĩ kĩndeka. Kajo karu rerehe nginya studio. Nĩ ndĩramũhingũrĩra. Aramũhingũrĩra. Kwatiga mũrigo no wakinya. Atogera mũthee. Akinya mũrigo no wakinya yo kainũka. Okario Saturday. Rĩu kĩngenagia harĩ we rĩ na harĩ point ĩyo yokĩra rĩ ũngĩrora mũndũ by the way he appears nĩ ũkũmenya mũndũ yendete na mũndũ ũrehe value. Na ndagũcokerera ũrĩa wĩtua noguo thogora waku hana sincerely na gũkagũrwo kana kwendio kwendagio na kũgũragwo na ũrĩa value ya kĩndũ ĩigana. Ũngĩthiĩ supermarket kana any shop nĩ ũgũkora tags. Tags means gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ na tag ũrĩa kiumaga gĩkĩ kĩendagio gĩkĩ kĩendagio. And I will quote again verbatim. Nĩ ndakũrire cuba ĩno ya maĩ no ũthiĩ Kirinyaga Road ũnyue maĩ maya na ciringi 40 no rĩ no ingĩre Ken Prince ũmĩenderio 800 oyo tondũ kũratuĩka ĩha no kĩũrigia kwa mũthĩ ona he mũthikĩrĩria witũ nĩ kĩkĩ wĩha where are you ũtũro tũtiraria ũhoro wa ũtonga tũtiraria ũhoro wa mbeca na magarũrĩra nguo na mangari na estate mũndũ aikaraga turamba kwari horo wa we tondũ tũiguanĩire wega mũno indo ici ingĩ ciothe tũgokĩra tũcitige na how will you go nĩtwathomeire hanini the bishop I think John 21 tũgĩkora harĩa mwathani arĩtie akauga atĩ kwĩ hĩndĩ ũkanyitwo guoko nĩ mũndũ ũtwarwo kũrĩa ũtekwenda gũthiĩ kwĩ hĩndĩ teyo na nĩkĩo niĩ ndĩrathaitha andũ a kanitha Sunday ndamathaithire mũno Sunday ĩyo ĩngĩ atĩ mũndũ amenyage ũguo kwĩ hĩndĩ nĩ wahona kwĩ hĩndĩ ũgekĩrwo nguo nĩ mũndũ athikĩrĩria atiega nĩ manjanire na kagoti gaku ndigĩ karutei acha kuoya kagoti gaka ndigĩ karutei marauga kena maiga thĩkarĩ gagacagua sitoi ngoe marauga karĩ ka Mr. Bean akoni gacague nĩ sawa sitoi asa chikilebo marauga atĩ moko nĩ manene yani kono na kwaje ani mafala mimi nimejidunga hii mbwenya alafu anadai mkono ni mimi nimejidunga hii mbwenya asa watu ni Mr. Bean bwana Niki andũ aya ati andũ aga mena thĩna mũno na ithuĩ na no ithuĩ marerekera rĩu nĩ merekere station yake harĩa nĩndĩ maramũrekirie maratũraga nake mathatumia matiendaga gũkaigua atĩ tondũ athuri othe maraigage top makaiga gatirĩ top ũkwenda tũkagũrĩre ngui ũrĩa waranetire areheaga irio no gakorwo na ngui full time for security purposes rĩu macoka marongerera team master na njĩra nene niĩ nĩ manjũkĩrĩire o mĩaka mĩingĩ rĩu nĩ marauga nĩ hĩnjĩte mũno ningĩ na maranjĩtaga momo rĩu nĩ mekĩrĩkĩra karogoti gaku na ngeithi ciaku mauga nĩ cia maitũ maria na no maranjĩrĩte ũhoro waku wa kũhĩnja
na ndathi he kindu onekaga kionga na kindu kira ndakugweteire tuongaga kahora uguo kahora riro kamera rorete na guku nirio wonga na ngikiuga ndimwire tona no ndikonaga ndimunyonaga tire cia kaguthukira ngona kiongo uguo na tore ndakuguka kaiga ngoci na karahijia mundu no nyende tatu ndo aya ni mandiru na kagoti gaka okugana atikari makiri na makiri kale ka jagua man nakagoti ka munyoro ono guhena thina maiga justice for the court ya ndoru no ramera ora aself na bro baba kuaterere muthikabu no wende tagirete kagoti gaka ara ti adoya Mona dalla suicide. Era suicide. Adora ta gototiga. You're preaching water, you're drinking wine. Atenda ko mati. Pero shoka terine. Here ugo hingorete hihi. Hingore hanini. Thina ni moko. Baraigare. Mogoti maya mokite mema. Wewe Jeff roiga thina niki to ndigwo kiuga. Ate mukacho. Reure. Gokiuria ngembe ngigaruruke. Acha. Tukagarũrũke. Kana ngembe. Ngembe ndegekiate. Athikiriria. Ari ndoru. Mogoti maya mokite memana. Mbele iko sawa. Memana tu. Memana. Riri. Ria mheshimiwa Jomo. Jomo Kenyatta. Aya. Mheshimiwa Mishuki. Mheshimiwa JJ Kamotho na riri yagetahi witu mokite memana ndungimona ine hoya muthikiriria arenda kuga ati atengirio kumatiga atuirie mwana gũcoka tĩri ati bishop mũthera kwĩra coka tu ũka tu tĩri ũcoke tĩri andũ acio nĩmatuĩke kĩrĩ attentive na gĩthomo kĩrĩa tũrathoma yes nĩmatigana na matonyo maitu Sinetho cia rũrĩrĩ mara mwana ngobia ena sweet master ũrĩa hana ihana nyenje iyo nyenyo ore kanyenje gakoragwo biũ na matiraria he mũndũ itete mbeca nĩ thirikari biajite na tunogwatuĩka andũ arĩa me materu matigacoke kumumunywo rĩ Bishop Muthee na Jeff ciawate na mero mena mũrimũ matirahutio mararehe mũrimũ wĩtagwo betiligo betiligo no cio ndarahutio ngobia ya timotehia na nyenje ciĩkĩrĩte gĩthurarĩ oversize no niĩ ndĩrerwo nĩ hĩnjire nayo ũkerekerio mĩguĩ ya kagoti koguo andũ aya maratageti Nyandarua biũ yes ate nĩ gĩakubai Jeff wewe toka nje Ole karĩkia Tiresire nĩ gĩkuũ ĩkĩrĩte gĩthirarĩ kĩũru tigithirare nĩ nguagũrire raundi ya gĩtinia gatagatĩ kĩhũrwo uthi o kũgũrũ kwĩikari o kũgũrũ kwĩikari gũtirĩ mũndũ ũraria mawĩta ithe waku bai Acio nĩ Eribu. Mũndũ kĩaria teo. Wĩtĩta mbeca. Gũtirĩ andũ marandetera Irene Pastor Irene Wams mũciarie mugi gũtirĩ Rĩrĩa goro. Ndora harĩa marĩrĩkĩria ona tigotiri maruru nĩ cogothi marigate kwĩ mũndũ ũrĩ nunga mbũri mere gũkũ under tight security no we are under tight security with serious matters and we cannot smell the goat but me I love the coat. Yeah, it is a good one. It is cold, bwana, and it is raining. Yeah. Stacy, what are you laughing? Unatoa wiki. Igoti na ithaka. Stacy kana madharau. Sasa karaiga tetirio. Igwa Stacy. Rere ingihe Stacy re. Maundu mana rege mwikira turo-ini wake. Ewana na muno. Agitura dirikana. Agereda. Ingemo. No le garure maisha wake. Stacy agekira rege hana trench coat.
Adoya nega. Tukimacokia haria Adoya. Ni macokio haria self esteem. Marenda self esteem ya kwithie ro. Marenda ya kwithie ro. It's impossible. Very very still impossible. Nie de mwena waku. Riu ri. Yes. Esteem eno turari horo wayo ri. Henda mundu eyenda ri. Twauga emuheaga value. Yes. Value yo ri. Ni oka nginya kagoti-ine kari. Marora mona mundu ucio nginya kagoti kari nako. Kena value. Kamwendia njũa. Kamwendia njũa. Riu mona riu twi value-ine ri. Ni athiaga hagaciarwo kindu kingi. Yes. Kindu systematic. Yes. In science, ni thomaga maundu metagwo systematic. Yes. Nigetha ndugaikare turuge for example reda kurohoro wa blood group, da kurohoro wa birth order position. Maundu mai mundu angiaga kumathoma munini teneri makoragwo me error. Yes. You create an error. Yes. Error ino ni ya kuga ndwiguagira tha. So you'll do anything without caring about yourself. Ni nita kuga he njamba iria ciurura guku tuku no ikore muiritu muriu akomete bara ciegagure na ona ingi mena ngari ni mundu mugima akore cokora na haha negagure hindi imwe ri twina bendi getha ena lijamira ri tukirugamia kairitu stage no uria ndereba uholdaga hanini ku yield nigetha ukihewi kairitu kari mwena uria mira ne watongoragia ngari yare yakwa mira ne watongoragia na kio gitanga kia gikira hau thutha gigwitwo githai geri hau thutha ni ndani ndi haha mbere kira kairitu atiriri akihoya mbeca gakijani pesa gekoria nini kijasi naona hata niko na mtoto ngemura pana ingiapa kwa gari tukupeleka hoteli tukakununulia agathire ta mwaki toko we koje kari eko we ona mwana uyu murona ri ithetagwo Prado ndo irwa ogwo na Prado getoro na ku Majengo na ku kemu yugo tokara address address agithira address ri ni agitungatirwo o hakuhigwo githere na agicoka mwene Prado agikura thutha wa utungata ucio ndamuye thura ndoi number plate ndoi kibande ndoi ni wako oyo ati mwana na Prado tondu ni Prado aheanire na no yacokire gutiga letwa rĩa rĩroro ona rume utuku we kwa mutika ile kurijeni ya no akwire ndoigiri aromere yamu akwira ne thiageni mwirutu cuna tuthekirie muno getha yage kahaigana tugigeta giukira giukithutire ndaguthi nawe mira gekahaigana gekahaigana nigakenire muno na twikire ndu othe tondu kagera haha ri twina kanya muri turi guikagia ndikire ndacoka gukona ringi no atwirire nie ngari ina mundu rume ndingiikira gikimenya mumuoire ni mundu winyaraire muno muthuri ucio no muthuri twagire tukana nake amenyeke ni yoyo acino makara acino gwe makara acoke ndakendio na marebe athimo na gorogoro ogorogoro cingi ithatu tondu ucio ni mundu muru tondu serially speaking kaire tugaka ni koi ni mundu wari na Prado na hii ni mundu nginya wari na boenya teno na njumu kali no agikinyo ni hinda ya ora matonyo make egagure mwana ucio ringi no arikaria ithe na unfortunately amotige a pregnantiasis a condition itonekaga easily and not treatable a condition you ask your doctors what is pregnantiasis they know le kore kore mbili mwita kwa elephantiasis na nundu ni maguru maigu arthritis pregnantiasis nundu maguru ni aiba nikio ira to pregnantiasis ndiri dawa leu goda kuonia terere when you have self esteem it protects you are we getting together kuma hana to be self love it gives esteem self then it gets to protect you protection comes because you got value how the have value has security Tarono na murango no kuma haria nja ya igoro na kiara ni undu wa murigo urawe studio no mundu ngingire guku eyo ere indo ta ici no acokie kameme handu hanene muno thutha hanene
Aingire tuganie murigo ya twirite koma ithi na to no to gwe koma utira makeni wa mundu uyu koma futana koroge uyu ngahanga akihinyirwo no menya city master ria muraihu angikoma akinye para bisho muthana kiura komete na ndani nene agikona tare siso maguru matirahutia iguru matirahutia thi agikora hana siso mutora ni maguru iguru agikahorera equilibrium murigo thire Stacy yake gakoma site ndangioneka kagingira na guku kagatingioneka na nini no marumire wa icio ciako mwana na hii wako na mali naenda Teithio na jebu reke tuthokorwo nikio guku value iria ikuo ni ararutia thigarija ugithi kora State House amarina State House thigari haria cianjiriirie ni hanene muno gigakinya nginya haria guthia kwe munene why because there is some values there ndathire Germany kora kuika kwa thahabu there is a heavy presence of police there muthenya omwe ri ndathire kugurerwa jacket UK njiguite heho muno ndathite kimera gitari kiega mundu itagwo Juma ri kinjira ingira haha Juma wa Milton Keynes tinjamba njaga muno mena njenga wao na timi yao akijoka gakugurera ka jacket ka urugari moro ria ndwarire ri tuororire taitha no tukiuma hatiari njira ya kuma kwari crossed ngimuri kari kigwathie ni ndo cirige ni itoi kejani tuthirukira no kuthutha no Beckham Beckham atore mamurangirite ni tathigari ta 300 manaite boga turumo inya ngui nä gä cunguruma gä ithano na må ndå ndå ngä ekaga gå kå thä nyina njeri ngwä rä ri nyina njeri må ndå å cio no kå hå ra må bira tu na oka nduka nena ngari ta 10 cia borithi na ngui hau othe nä condoned nä hatherie na nä ngene ti indo cia bata akä gå raga nä tå gä ikara hau tåroreire cicio-inä akä gå ra ithuä twä roreirwo gå tå rauga ngai Mathani wano kore komuna kore koigo ndirikanago nani mũrũ wa ndoka thi ngoko anduko hende mwe mundu gitome cini gwarakira America nginya ka wanu guthiaga nduka wiki ni undu no atakwo ni moburera murumirira he should be escorted by police why it is the value in that person the value the value wage nayo ri ikuhega kindu kingi ugu torothiturumaniririe mutugo it gives you a habit habit ino ri niyo harvester ya kirio kenda gutuika mutugo tondu mutugo uyu waheo niguo tumaga mundu ndingikona ndingiugana ndingithie hana na riu ti ruthuro ni mutugo wehe na wetu ucio niguo mutugo waku na mutugo ri mutugo niguo tumaga mundu atuge tondu mutuge mutugo ni gutugwo koguo nawe no utuge now we come to the foundation ina tokoro tukiaria horo wayo at will be coming to the foundation area tuugire ati when you have this foundation then ntocoka thini wa mathayo ati enda mundu uri ungi no na karuga no kare baguthi ugigakinya kwenda loving somebody is not a matter of waking up in the morning and start loving no you have a time, a lot of time to work with yourself tutigitwika rata na thiko muti hai muthoni hai no njiguaga bishop tocenjanie kandi roshi watch out ukono mundu mamenya na tha ici rocia gwita ona twanywera na saira ndrakenirio muno niwe totunywere ngihana totunywere ngihana mundu ucio ni con kiranda guthondeka ni goodwill ambe guthondekere goodwill kumanipulate riri ringi he maundu meri magekika ni agatihia ngoro yaku kana ni agathina mbia ciaku kana kurage maundu mau magekika most likely ni agakungiria biashara hatari na kure nguone tugona mutumia ngiruta wira ni ndutaga mbeca cia kurehe iria na mtoguruki iria ria kinya Kenya rikatukanio na ngano nirio rithiagwo cekero kawiro kanini rikaira rigathio riu biu ria thio tugekira mikebe taru na taru ngorona hala halo nekogweta kegwete excuse me hala mwangi mwafokera riku KBD ne yauma goja nyita uguo wairimu ne ayura ne monire hema maina ara kira dita sigana nyita uguo ke njuka harwe kirago
Rĩu nginya thaa ici kuma arĩa mwambĩrĩirie mũrutĩte cigana ahĩanga ngari mũnene ikũnyitĩte ithatũ na borithi ciaha kenjere no ciacio irogoma hau hala bana ose na hatirĩ mũndũ araria nake ona Conman wa rĩu mũthoni harĩ ũrĩma ũkamaka ũkoria ngai o atũraga muoyo ngai tukoragwo thĩ ĩmwe ngai thimũ 10 na kĩndũ tũtarĩ tũraria na nĩgũcoka eherie thimũ hanini ndio cigarira kwere excuse me thiĩ na mbere na kũnyua kĩrĩa ũnyuaga hala mwongerera hau ndĩki na thimũ ici halo Peggy beja de sekera ndirakora kwanja mũthemba wa irĩtu rĩu inyuĩ mandũngĩinũka rĩu hau ũthĩnjĩtwo furahi ũrugĩtwo furahi no kũgarũra tagarũrĩte Tumbukiza. Choma sufuria. Karagari. No kiye kwa well done. Agarora mono yuki. Riwe. No wate nginya gwaku, wate wira waku. Wow. Waya shoke kure. Kawira kaude no na meri ira ndara gihorwaia. Da konde na shot ya milioni imwe. No jikiri milioni will be paid before 6. Kurigana bi iria areti ri. You already ni akurite good will. Ona kogira igiri. Mudo mutiga mukaba kamera kejoke. Okagira ire imushi no gokoke anagiria ire cifegi. Ugoko gweru kamura ni sekora thank you sweet. We mbafata muno ugeterio kindu. Kuma hu menye kirago thoko ukiria no kenywa ni ciaku. Ere tokombire nginya cia ndama. There icio ni cia kuri. Ndama tokombire irio retie murigo wa Naikuru nacio. Nginya icio ndama kabukoro kama gutwara murigo Naikuru tondu akiruba ena kawira kaumira kadiro. Riu nginya ndama ndagakuona no atonya marima. Ni umaga hata farire atari thiru fiyo kogate. Ati tothie yo jori ati wendie biro igiri. Kumbe ni ukorire. Haria mana tarate kuri hoyo mone keri ugoke hoyo ri we mbere ya bangai ni uthambirio my god kuni kuguta uthambio when you are very prone not protecting your values. Yes, you'll be a victim. Yes, hedokagwa ko protect your values. Yes, ciambiririe wiyende dimenyerere de value tutiri turakinya gain self esteem. Yes, gain a protection, self protection. Yes, now you build the foundation. Yes, of bringing others. Wow. But if you have not built all those parameters, yes, dukahenio ni mudu ati dokwa abuse in this life. Yes, you'll be abused. You'll be misused. Yes, inyori rumago ono igua gata mutumi ona tugate ati etiro no muthuriwe maraya akiyuraga. You see all this no igua muhiki tuikaga oragio ke wonire ukiura utuku gucira nyumba-ini hari ukindororire kionai kaira mundu rume rikore ke thoke. You feel bad totaru gicera bedroom kwa mundu kana ona boyfriend ri ukihura round ku uguo na rega wathi gucenjia nguo ugikire tuhuthu ukihingura ndiro kore mutwe wa mundu ri mutwe ri ku no urare ugikati nikumunya. But now in the creation of criminals, yes, because criminals are created. Yes, we can create somebody to be a criminal. Yeah, by kidu gitako pressure. Yes, Pia tiasiana tu adamugate pia pressure tiasiana tu onatumia ne manyita na kamaga tu kamikora nakaptuka ka pressure ka do miaka 55 nakatuka ka thonde kana gathia kiama wanaenda ngachama wamona Saturday na masisho mairo mara metako ma hit blocker na chama ikonax tumia manyi itanire tumagithoreka ka peer pressure koremi waganu no toy criminals irigogerako mekora criminals are made kunyitana manyitanaga no muno handari horo atumia ona rume no tulicoka no gochi twaje na women pia ya rume ne challenges. Yes, ne kokafo na interrogation ya mutumia manyitana atandatu 30 60 temarirutanagira ngiri 10 marambia na kwa wajeri ri uguthio kwa nyina egicagini kaibaga ngari tiko kora macoka makahitukia wathongi gutiri guthina ngari yaku. Yes, ne to patso tutaotia rosa tofathi okabathi gakaruma kifao tutatu yes makaiga rwimbo iguru luna ndukumenya kana Deborahs kana ni Mothers Union kana ni Soa
niki amariu wa urehewa ate aga mwathani agoco hatire ndakora makari ya rwimbo bathi yo ginya driver aiwete kogo mwena omwe aiwe wait teko ginya no shokia mfagoge we nawe kara you opposite tondo mari mwena omwe eri no makomie ngari mathiiri magagikara ko upate icokero iniri ngari egathuka na yathukira ha heritage ka hauja ka Wakabira moria wa miri to no cia amiri ruteke atia kai thuku handu tutigitigana watho itugwa tutigitigana no tukari ha ithuothe nginya rithondekwo makehura hoteli ndereba kero haria guikara ti hakuhi nao aikara haria na goja hauja wa ngari ri mathabari mauri andu mwe ni metua very kwaga discipline few ona mwe ngari ni ya Mombatha ya roga mate mwiteithie wagi ukwa kuguru-ini na no hongiri utanyi githaka utangigikua watu na sisi wakati mathina maria twanona neglea ndereba ndoragia eyonagira mau mothe matereba mau magari icio mathiaga macicio ni urita ndereba cio haha njorua umenya kana kigenyo gwethere umwe okay njorua akwire ni ndereba watua ni ukaigua uhoro pressure pia pressure no makehura kuria magoka rucio riu nona ndereba nera gwa heo iri hau ngari ndikikiagira rucini ndikiagira ndukana teragira rucini hura gwa kamwe chogu ni uguo magoka metoro makamakia ngari cia oida tuliva mundu akioro yake kiama kiu kigia kironi kia kwa wajeni tucokere oguo ni twakenire muno athuri ameko me magesa na yake me magatheti ara ke gatheti ra thoma agiaro na Arsenal ona ginya moya thaki gukira ciana ciao ginya Nottingham na Beckham ginya Beckham na Haaland na Mbappe na Rashford ruthule se maikara kwa muci tareke kuhe wira ndikanda kuhete hindi ngina most of the times da kuhe homework ndora ruta no ginya njike ndakwirire uthi STT imwe no ntana hana kiko moikaraga na hana to ikaraga urugame gate ni ya estate kuma 6 ujire ni ngari cia igoko ikingira na ndagwa ukandiga nyiki utigana na nire wona nduka shuri odako estate icio gate yo ngari ri kuro kuingira between 5:30 na thaa emwe ni arume atheri magicoka na muci na aya meta mundu ni magarurwani ginya mboro wakihika no mainukaga tene tamorie muthuri wa gavana na Ikuru othe mori ginya muci mwakururia mainukaga thaa cigana ori ginya kagombe between 5 and 7 between 5 and 7 na maindo kira na mucina wa Cumis na maindo kirio ni ritwa mubira me comfortira na mubira ti mubira no ria pressure hana othe makingira mubira ya morana giharo we mwana uriku ti mwana ora ikaire ni auga kana Tottenham kana Chelsea tene kuigirira igirira ki akiuga na igirira ithano wathi penalty shootout no tuigirire ringi riu ni story cia thuri hindio mama ari bypass hado nyahingire wira 1.7 aigirire igoro ria guku kungi igirire meri na aranywa na mwena ena straw aronga na mwena kaka yote kagekiriwe arakongera tamabundi mena thigara amabundi mena thigara mokagira gwa ndu acoka cokia etereire jamu ithire jamu ka kwina jamu wani urabatara kumenya maundu maingi uri ndirona ndina wira we wiki imwe tuthiange na ni ndigakohe matu amalane difaro I do research thiucirore ona uikare hau nja thiupakia kuikare ngari iria ci hau ni cia tumia cia thuri ni cia tumia cia thuri ci mucii
ciatumia ciekuria 1.7 na iria njia gukinya mucii kuma thaa 5 hau ni honje kuga pepe kwa kusoni nyina ngania nyina wa vera ya bra engineer wa joy bra engineer wa joy ya jekuareire play dama play wa kiruba kaugo thani koruga atumia na mainuka matekuona wega biu ithaino kire muthenya kinungaga spray nyina ne wagoka kinyungaga kibuyu andu hago cenjanio mababadio marutire spray ko magiro kinuka kinungaga Kenya nyina amenya kone ciana na muruke wa spray manukato riu hagarurukanire athuri no manukaga ndunungire uyu kaitorane tusikone na ndunungire uyu muthika munene okero nungire aigure kuigua manukato no mama ni ari thesha kuinya inya na nuthu agikinyaga manene makinya manene ugu mataraiganana manene no matira sequence Maria kameme tai jana tia kali ene ga kikahingurirwo sese kira nyimbo natumia makende kerene joe ne moe ne joe kama iteria ne saitani wanyingira ne joe ne moe atumia ne joe ne damo heteria ne doiga sori ne saitani okonyingirete peer pressure tabarino ne aki magesha yes si ndio magesha hii na tuka ni magesha motorire. This is life. Yes. And we'll talk about it again and again. Yes. This is the reason why ciana riu itire na absentee father uria kuikaini kuma agu na agu maithe nimo matonekaga micii nundu wa gwetha na kuhanga riu ni manyina ona gicakiro ujacire ngucira kuhindu mwetagirira na moyo ka muico wa mweri na mwetu ka baba na gokana ka cotton na thuri ni gwetero metagiriro maume thuguri yes etiguo na kiona watigitwo muciiri agituika wagaciaire akihioheria ne irimu dai marimo no memeci ne mara hioheria wagaciaire onya irimu rigana koire moya korio ne kana ekomete uriro wacio gikoria kaise cyo na magego manene akabane guo nguri ekeria kana kau we na we thikuri cio ri mucika ukaga ucokete thaici nyira njikunde gathake neguo ngorage simple ntwarete hede imwe about 10 years ago na tukika research na mundu twari na kimeme itomeme-ini tutu tukimemera kiende tuici cia mici we found a place dikoda kugweta tondu muthenya like 4-5 kilometers kuma guku town I will give you the direction of the show no bish no menye Meshie about 5 kilometers stretch gutire muthuri na tikurwara atumia manyitanire magithondeka chama na chama iyo igitwo kweheria ithuki taito ne kweheria ithuki ria thuri ithuki tita ithui tanu ne kirege ithuki kioru fio kenge korwa ri akuroka ruge keke korwa ri magikara wega riu seneta mukigitunganaga na kaingi every kiro kia mangiingira kuma na dollar tikinya kiona rigi athuri maku atumia makanora tondu ndekwenda guikara restriction ini arenda that freedom ndakoriwa thiku mako ici nyingi ni ithuke ona ingi itari ngure biu ni hihinye ingi ni ngigu na kuguo the ndirakorwo gutire handu hatari mbirira kuri ithuke cia thikirwo muthuri ucio gaka kanyumba gakinya kanyumba ka 200 mweri ne kari thukomaga meri mweri na hena kebini hau jana hena ng'ombe muthuri ucio no nginya athii mbeca ici ni cia mama na double kebini ino ritoragwo ni Jeff tono muruti wa wira kuu ndakora we anake ndakare ni anake ya do Jeff ni mwana magitorithagia ngari gwako wake DJ agana ora magitorithagia ngari ciako acokeru andora haha ru athondeka na DJ nginya muci na riu ni urandora hau ndauga ri ingithie mwanake atwarithagia ngoneka koni no mdomo yako mwenyewe bora kabisa shezi no kakena kenati cool ukitwarithia he'll be watching you Jesus imagine na ginya thaisi if you continue doing your research pole ni ukuigua men dies every other time
no muiritu akua ndeto cinirire boka muno kana oragwo ni ciragio muno mutumia tondu na inyuĩ nĩ mwĩkugĩrĩria nĩ mwĩkugĩrĩria kaundu kanyu nĩ mwĩgũkarĩrĩra nĩ mwĩgũkaruma nĩ mwĩgũga kas ithu tũtiũĩ ũngĩrwo atĩ Bishop JJ nĩ arakuire rĩ so it must go kwa haya ne pore kĩkĩthae auge nĩ marĩ Sir James acokanĩrĩria andũ Regina Abangaini moiretu gitetaga kihiki abangeirio iria irarerwo mucii makombe iria irarerwo Bruce Spring thiko 5-6 muine nyimbo cia macakaya haha cia kundirikana na ndekuo mutihurago na romwe ndo mugucie ciakwa ciothe muhurage mutiririko kuma hau mukiuma na haria mwandwara ri ndakwirire muthenya ucio cio ri kuri makainuka mena mahu kuri makainuka mari arwaru ona hozo ona nginya mutumia wa mukwirwo ri mutumia mukwira wa gĩkombe onake no inoke nario at the replacement immediate replacement letting go at life above no vacuum nekio ni ndekaga andũ gwakwa icera no vacuum no vacuum revirago no vacuum ndigitikira ha hothe ni haihuru riu niwe mwene we akidube mwenye weyende we self esteem we have value ndo ikuhe protection ithondeke foundation yaku iria igutuma uhotane na andu angi tondu tugukinya handu tutigane nawe riu tuoye andu angi aria riu tondu ndungitura wi wiki ta murogi aya angi mego come to you maroka atia now let me say this jokire kameme without a seat dinoka na gite dinoka na microphone because I knew kameme is hosting me wakiruba has prepared where I will sit doka mwahe mai ugukinya mai no mukugurite na mwakamenya haria muthuri cio ario kaikare so everything was prepared ikogorire kodo disorganized computer mwe murango-ini kinyamu giki kia burifa gicuritio haria kingira no gikuguthe no gigucuhukire this is the reason why you will find yourself with bad and evil people in your relationship. Ne mari kwoni oremi ne hore cerara na tumia aganu peer pressure ne hore ikara na thuri manyu aginya kiroko ona magakeithia ne ho thia goge muthuri ukomire kwa mwari muthuri ukorire mwari uriri augege ni kuriyo let me tell you na reke kuheaga uhoro gora gutiri kundu ingitwarwo ni miaka yakwa ni mithiru na ngora thirikari tikira kunjoha tondu ni guthukia mawira maingi mayo umucinga wao rikoragwo hau tondu nginya maguikarie bengo ciao na muthigari indo ithatu guikarie mundu tani ri kama njoho mucii na ndiriuma na ndure igura ngihingo ndingiuma ndoho ndoho no rikaraga kou nkwathika ota pembro ngi karota pembro githe ndohetwo gwake ni dawa ni dawa now ngwenda gukwira atiriri gitumi kiria gingituma mundu akinye waganu hau ri ni waguthie nginya na mwariri ni mundu watuika ni takataka thini wake na mundu waguruka agia ng'aragu nene muno na ni gugutora speed hanini mundu umwe kirio guei akeinuka tuku ainuka tuku ri bedroom cia kaihano ore ikibangago gwake ni guku ni urakiona gwake ni guku kwa mwire tu awira ni guku na kwa ciana ni guku riu ri nyina wake agiuka gucera no iwe kirabu koguo ndoi mathieku mutumia ukakiruga na akiara na akithamia ciana uriri cithiga komena house girl nigetha uriri uria wa ciana ekire nyina Jehova agikahage ka nyina hau jangiri ri ithaa rio ria kinya ri ekiuma green spot ekiuma haria umire thake nda-ini ya kinya hau jare mwana kimira atiri ona mwiri tu wa wira ri the tondore kana haria undu ona yakuri ona nda kuria maundu manene ri no kiri uri kora nduri okiu nikiega hatari kingi ri okiu kiri uri kora ria akone githeri wakora ria akora ngima ria riu ri muthuri ucio agitonya na ndekwa kia tawa
akitonya thiini wa gitanda kiu na akihia nyina mũciari. Oh no. Na gucuna na nyina nake akirona mathina hiha hana mutumia umuthurira wari wa Bible-ini wakomire na mwore wa mũriete kumenya. Then igongona riu tore tigi ikaragari rigithira indo na ni ria gukiia rigithira gicoka kwamuka athi kwamuka ri okwaria ri uru rume maragia kene no refiri akimwa mamenya mamia guku we ndukaria ni mamia guku kimuria ate mami mama wanyu mama wanyu mwakwe guku my mother tiga kwanirira akioria my mother na akomete ku akio kwa muiretu ndamirie ciana ndamirie muiretu athi gwa ciana ndatiga mami kwa muiretu ni kwari akiumuria ringi ate kwa muiretu ate muiretu newe muiretu newe kwa ciana riu kiro newe rauga ne mami shukia maithe gwa karika nego kana kakamuria togane na mukuru boy ajiro ri gikoma igithigo kinya ikumie kiuma igicuria and he did died. He surely died. Na niye gweraga wakirumba ndire shogu ngo hege turugano. Ngano mundu ahego ni showe. Ngano. Ugora ndira kwiro kamenya nima. Wenda ngano ukore shushu. Ini ndire shogu. Jesus. That is true. And that's what happened. My God. No ni mundu we imarire ona integrity yaku. How can you even dare? How can you even dare do that? And your wife is in this house. Ndirerira tumia atiriri ne monja kuruithia iheru ne iraruire ne shi ehere bedroom yanyu. Yes. Ona muri kihege kutiga guikarira okiruga. We na mini uturamete hau. Ira kiheke haria na hindi kiraruire. Ni tundu mararuire ko ne ciega ciao irate megirwo. No kuruma matiri mararua hakiri no cigera te megirwo no matinagimara kogo matiri maragimara no tondu mena kaundu kau kani uyu mundu romere uyu mundu mugima riu na irera ingi cia nduma ni ari kuonaga njaga ni ukumwira kanure ngua abia none nginya ciaku ire blocking ya njira icio ona ukete kinya na baria ni ukubatara kumuria hasa ndugekio usingie zaidi hapa usifike mahali hapa nigetha mundu uria kure ena integrity area iciaragwo ni self esteem igaciara mutugo ungwana undu riu you can be able to live with someone else mundu uria ukaga ne ukaringi. Wow, value. No akigwa ni arathikiriria Mobi Shafu kuria gwitu Kaibaga. Muthuri mwega. Igiriti ngai ucio. Muthuri mwega. Amen. Na ona ni mwana ndirona ngeithi nyingi. Yes. Ngoga onge gukinyirisha kigomo tu aruemerere aciangi ndukero ngeithi cia maito maria ngajira ati ngotea mso nimegoteka ondo magini ati na mimi ni wa kiwanja naitwa Gujili maundu ni maingi wakura ni waigua ngeithi ciakio nake ndacikenera muno ni njamba ndata yakwa muno kwa ihinda inene ni karibu tuthie na mbere twihare ha value niyo turatitikana nayo value yes tutigirira value niyo we value at the end of the day value niyo we nie na niyo gakuhe thogora yes na niyo gatuma utio na wow gateo ni kuhe value yes ni gatuma utio ginya giti wakinya handu kona andu angemera marugame yes na wakinya ukirete baimo murugamie guthondekwo uhiro ciothe ndurutagwo ni kindu kingi ni value. That's not pride. Yes. That is what we call value. Orio hau ha value nyambe hene pore kuri baadhi ya thukuru igaragarire ya cukuru wa Nova Pioneer haria Tatu City igaragarire mwena wa Mombasa Road handu haretwo haria ugo Mololongo Samuya rucini magithie cukuru na ciana iria tihirwo tugacira quick recovery ni ciana nini the trauma na hatire mwana no mwe ukorirwo ena what do we call it? No critical injuries. Yes. Koguo aciari take it easy na tuthi na mbere na kuhera ciana citu especially cithorete gukuhinga cukuru koguo na tugakihena pole icio koguo aciari acio a Nova Pioneer na cukuru ucio poleni sana na no tuguthi na mbere na kuhoera barabara citu ngari citu ciana citu athio the onare marekua enyewe no mitino ndikiri njamba koguo poleni sana ona gicohi yes gicohi witu rio tukuagira muthikabu witu kahoro muno kwa Josi
Ona gecogia hau. Atubia muthikabu akahoro muno. Ngai agatugitagira. Oh yes. Na ni ndauga pore kuri arutwo acio. No ni wega korwo gutire na casualty. Yes. So twi value ni no ri. Value ni yakuhe foundation. Yes. And now the foundation ni haria life yakagwo. Yes. You cannot be told by anybody that you are valued. Yes. Cute kidu wagiugira. We mwenyewe ni we tuikaga. Value. We abe we value. Yes. No menye. Value yaku. Yes. Na nikio wana gukingira thoko kana tugo na supermarket andu mathia manyaganite. Yes. Ororete kwa mutu ungi gwake ungi kwa guo. Tondu value ya kiramwoni hau. Yes. And automatically kana as long as you live. Yes. Life yaku yakugana esteem. Yes. It will be forever be dictated by yourself. I love that. It will forever be dictated by me. By you. Yes. When we are ugutuma iture. Now kwiri andu memenaga na haha ndingenda tuhatigio muthi na ni gwenda muno athuri mahanyite. Nigetha haha harakinya ni memena ni atuika Chelsea. Yes. Ni atuika Man U. Makinyirirwo riu ati ainukire tha icio ni ragahindaga atene ndonaga thuri magikaranga kambi makanyua thubu na magateretaga na thuri aria angi makainuka tha emo-ini agathia gaikara thina ciana hanini makona mohoro makaria sapa kiundu giki kiagarurukanire biu angirumba ito mainukaga tha 10 athuri cia muthenya tahurira mwe thimu hau utue ni bio raheana umurie wiku wenda muci hurukite haha ino ko hore ndio hagite-ini utikehire ndaigira kikoi atumia aria megagira na timie mekira mathogithi manene agacoka matungu ikara mathogithi maguragirwo mami ni ire tu mathogithi matungu agacoka kagiriro cuka kahuruka gite-ini riu ni athuri makona ikoi icio gite-ini kwanja rokoro na nderu na gutire thitima murakio guo kindu ona kindu kireyo yo ne kireyo ya kona ine ona ure ni munyama muthuri agiro kuinuka tha icio ona reke njira gathuri gaka sweet master tondu no turagithitugite ndugu na kori muthuri ndakiraga muthenya uria akomire aca ndugukira muthenya uria akomire ni gukiga muthuri ndakomaga ithe ndukiririo muthi ndukiro gukoma muthi wagirira tha thita irugo na ndagika igiri kana na second kana ukira urarete 3 2 1 Duki komaga muthenya ucio niki na kwina maundu kwina makuruta kwina research nyingi muno ugika kwina maundu maingĩ magũkorwo ũgĩterete na macini ciaku no akeigua when you get to there you warĩkia gũkinya hau rĩ you make decision and this one is a very firm decision kengude tumaĩ ngwĩre ya decision icio ũramake hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩ kwenda na mũcemanio wa mĩrũthi yothe makiaria maundu maingi muno ndio kuhoro wa animal world makiaria ihinda inene muno muruthi ri ni undu waria wetuire kuma agu ri na value yaku ri conclusion ya mishamanio charede kana chairman wa miruthi arugama augire ithuĩ twĩ miruthi na tutigacenjia onguna kugigia ng'aragu ihana atia tuririaga nyama tutikare nyeki ithuĩ tuririaga nyama ngona kungiara and don't matter na ikora meka igana we will eat meat magira mondeki andika hau esmere as for the same as yo hakiaga ne agiaga ono muthi muruthi nduria nyama aca nduriaga nyeki ona ringiara I really think about this so much. Decision, you know, muruthi watua. Waba we have value. Muruthi tu uthi ukakabaga. Asa. Te wa kila. Nuko wetuete. Danye ko abatanya au. Ye te. Muruthi ndoke kabogo te kanata kiura. Nagiria. Gethie thukuru de kahe kanini re. He dem hau haito ari na ciura. Muthuri ungi murata itu murwanyina na engineer kigwa okaga gwitu ko ni enjoy the situation ni korwa igita ngarira atondiraga
ati neni cietaga Gatorade Gatorade na karĩkia ũguo Gatorade hau ndingĩakerire no ngeririo kana tũkĩra na njeri na gwĩkĩrwo guoya tĩ neni cieta tistigabaga itekũhĩtũka ndaja kũhĩtũka rĩu mũrũthi ndũngĩka wana ta ũcio ndũngĩthiĩ ũkĩgambagambaga mũthiro ũyũ nĩ ũthitũrage ciana mũrũthi ndũrĩ haraka aca tarora wakorwo ĩrorage Animal Journal ona mĩkinyũkĩrie-inĩ nĩ mũnyamũ slow no thiĩ ũkĩnogoraga ũguo no ũrarĩa nyama no kinyũka ũthiĩ na swag weja njohero ciaguo nĩciacaga mũno no ũrarĩa nyama nginya hĩndĩ ya riũa. What a decision is this? Ona wewe ũthũ nĩ ũngĩkiuga ona ndigeka na ona ndigeka na ti kũhonoka aca kũhonoka nĩ kwega tondũ nĩ gwĩtĩkia but kũhonoka ti kũ-make decisions cio tũũro. Kũhonoka nĩ introduction ya faith na Bible nĩ hingũro na nĩ kĩrori gĩaku na Bible nĩ hingũro ya ũthamaki wa Ngai. No ũtũũro-inĩ waku erĩ you have some things kando na kũhonoka cirabatara gũgũtua. By the way nĩkĩo wathire thukuru nĩkĩo twarĩra mwana waku thukuru. Ũngĩhonokorege thukuru nĩ mwakĩga ũngĩhonokorege kũruta wĩra nĩ mwathĩna ũngĩhonokorege gwĩthamba ũngĩnunga thumu kwanja thumu ũngĩhonoka wage kũrĩa nĩ wakua. Kwĩna principles ingĩ nyingĩ cingĩtũria mũndũ ũcio mũhonoku tondũ tagĩũka kũhonoka nĩ horagio he mũndũ ũkwenda kũhonoka ũguo hena mũndũ kwenda gwĩtĩkia no nginya hambe hagĩe mũndũ nĩguo hagĩe gwĩtĩkia. So rĩu mageca-inĩ rĩ twenda kũndiru na mũndũ nĩgetha thiĩ nakuo ahonoke kana anjie biacara kana eke ũndũ rĩ agũkorwo ambĩte gũthondekwo mageca agaikara wega. So ũngĩrora matua ma mũrũthi ũndũ wothe hote kũmatua atĩ ũguo ndingĩka ndikarĩa nyeki kana mũndũ mwatiganire ndigacoka ona kana nĩ kĩekĩte na yani rĩ hĩndĩ ya kũraga na hĩndĩ ya homicide na andũ mũraikarania nyũmba na mũndũ provocative. How can you go do it? Nĩ ũrona biũ mũtumia ũrĩkũ rĩ kiugo mũgũthĩ akue kana mũthuri ũyũ nĩ wonaga nĩ wagakũraga mutumio naye ni wi muthuri nyina ngania no kanjuraga na we nonaga itho ngania no kanjikondo ona ni akwiraga what are you doing there ko tangikura niki gigitumo krono ubanite mutumio te henite gitio gwaku ateru nyumba stase gikinya nyumba ya horire thimu hal darling no akinya kare moca ri kuigagwo wai ni ara ire tu cokohora hora mundu thima tere gukinyira we ona konya kanini arakwira twikire Facebook arahora thimu tu atwathi hando na kuhithe tu kuhithete anagirire ine thire life na ni ndo wako nyanyo ngumuyagira ndira murendo no anyina wa twana yekekira TikTok na ndira murendo ni kuyendera iya no anyina wa ciana wena wege orahu hafta feni rahu hata foni ya Scania ikabata kinogi kena tani girivote no fani ndegemuka actually nikura mundu ingiragia kundu mageca maria wagirirwo wamenya ure na maguru cost yothe itaritwo uhite kana tahite ondokia kitu kama hiyo mundu akura thimu thaa 10 atira kwenge ingia video call na mwetro na mama kana na muthuri atingia video call sita samini uko home ebuzungusha nione gali sungusha mpaka nione gari yako na njuanga pale na pakangui utike kinya kigori kigori kiba na pakangui gutire kinya kigori takeu gui na pakangui na ndare kama hiyo pale hiyo gari ya pakangui na ndare oka kou riu kana muthuri na tauro dirisha inete ni ara onyesha mpando wa chini aya njitalamsha nione kabisa ni jichune ebu sema nisikie sauti ni yako sema tu muthuri ni muthuri gombo ucio agakiuga uguo kirora kama mama ndare kama mothe kirora kama mama egarura karakia thimu ikagwa ikionanagia na megarura karakia thimu coka mati ukira akamenya meari ani aria marainoka tene ni acia kiino kirio tene Sio mundu inokirio tene ayua bypass mama anyo bypass de mother mari eguka ona ndangĩmenya kahe mundu moragira kana thimu we hata nĩ ukaikaro urorete uguo njigua thuri magwa mama ngiokira tu magwa aya Alia. Ore ale.
akamenya nä ora må igino tondå gå kå kwä må ndå agatonywo nä ngoma we å retue tä a nä ndekoretwoke hau rä kä å rä akambithia tondå no mwä nake kamå mwathani no areka mawendo mega nä mwathani å rä kå ngai no arahonokania ndorema ndekoretä nä ngoma ä no nä guo ndä rakwä ra atä rä rä guoko kwa ngai kå rä ona hinya andå no maretä kä ra muoyo nä kä o ngå raga må ngoro kä kana ona må ndå må kuo mwathani ikirie gå coka tå yå mä rä ria ngoro-inä rä athirikari ä no ya ngai nä tå kona thamaki wa ngai arauga nä arä coka rä u nä kä å ranjä ra we ndagacoka ta må ndå karenga må ndå tå cokä rä u tigaga nake Una shout sana. Athuri maraiga una shout. Kai. Na thimå kå ra naä nyå mba mwakinya ekora rä u athuri nä hatä ku magece nä maingä athuri a magwä koya marä ka tene nä megå tå rio nä Chelsea ngai nathime Chelsea na Man U na Liverpool megå tå rio nä acio. That's the relationship they have. Atarä tä coke tä ri matharau må tumia rokorä ti kana nyau nä heirwo iria kairwo ä må the nake kä ro å guo må rorogo mwena nyau iria korä rä andå erä ngui nä ire ire ngui ara matitindanagia rä icio ciende gå kua nä ikuä nyau nä we rarä na må the nä ndigä kinya hau ingioya umba o maitå no ha maitå thi ngahurå ke hau tareke ngå ire no å rä å ngä tua Bishop. Yes. Are you with us? Kabisa. Are you with us? I'm with us. I'm with us. Thomera Proverbs 23:7. Then under submission. I'll have like 20 minutes of submission. Then I donate the remaining for you to pray. Lethi moto dithiri muhari no wa mugwanja. Amure. Uguo eyonaga ngoro-inĩ yake. Noguo atarie. Okay. Ona rugamiro hau. We are talking of a guy called Mephibosheth. Yes. No haha thimori. Hataura uhoro wa andu aingi. Ginya JJ ho. Ginya Bishop Mothe Muheria. Ginya Bishop Mothe ginya Bishop wa ng'ombe. Ginya Bishop wa ng'ombe kwanza. Ginya Bishop Michael Waderi. One Michael Waderi, my friend. Ginya Teresia Wairimu Evangelist. Othe. Ginya Gathesha. Othe. Ginya Father Morira. Ginya Horia Mubira. Ginya andu ave awonjorie ta Martin wa raw material. Yes. Harauga atiriri. Who you are becoming today. Sorry, as a man thinks, so does he become. Yes. Proverbs. Who you are becoming, who are you becoming today? Yes. That's a question. In learning to harness our thoughts and pick up a copy of whatever we had but we lost, will help you to realize who you are. Now, uria mundu eyonaga ngoro-inĩ iguo gĩkũyũ fashion yauga ũguo nĩguo ahana ndũhana ũndũ ũngĩ akorwo we wĩgĩthinĩkanio nĩguo rĩguo hiana akorwo nĩ we wakwĩrekia to wĩna ciana mũgwanja nĩ werekirie kũrĩa andũ menyitĩrĩre handũ no nĩ wanogire ũkĩremwo ũkĩnoga no Ngai witũ aroteithie mũndũ hang'ĩte handũ na mũbango wake nĩ gũtegũrwo arĩ ona mũndũ ũkũmwanĩrĩria tondũ twanakinya haha twanakinya haha kwĩmena biũ twanakinya nginya haha kũinũka ũtukũ ikinya ũrahonera kwa mũhiki nĩ narĩ nĩkuo ũkũrĩa ũndũ cikinya thaa thita mwaruga wena ndũwĩra cirĩ kũrora nakũ Nairobi yũmĩte nake ngoma nĩ gĩthuri mbura ĩkaringa ũndũ mbura nje kũringa mũrĩhi wa nyũmba rent payala mwena ake akwĩra rĩu gwĩka atĩa Ngai kwendete gũgũteithia niĩ ndikũ nĩ aroka gwĩka atĩa kĩra rungu rũrĩrĩ marungu rũrĩrĩ rĩu mena thĩna tondũ marĩa marakoma matingĩhonokia ngiri ona ĩmwe marĩrĩ marakoma makinyĩte thĩ no mũtharirie kana muoya ingĩ marĩrĩ mau marĩ ma tene marĩ mega mũno matirĩ na safety. It should be a motion in the parliament. Masha, no safety of the divas of the love. Divas of the love at husband's house. Yes.
Iyo motion. Sponsor's house. Sponsor. The sponsor's house is being included by Aviva. You can caution 2 or 4. They go jiro hali motion. Yes. Nĩgetha makĩona gwa kũhitha rĩngĩ akaringĩrwo kũu nĩ ndĩkũhetwo story ũmwe wao makaranĩirie nginya nguo ndĩkwaga story kau njangiri yakinyĩte tene na ĩkahurũka na ĩkaheo tracksuit ĩhorere mũciĩ tondũ ũyũ nĩo igaca rĩake nĩoĩ ũyũ ũngĩ oka Sunday na kĩo nĩ rĩakoragwo uma ũreciria gĩũka Friday rĩu agũthagũtha-rĩ nena nyama oyo ngĩmona nyama nyama ni thabarĩ na maithiaga nyama is a tourist akĩingĩra kũhana atĩa makĩgeithania akĩgeithia ũngĩ agĩikara thĩ nyũmba ndĩraranĩrio kiuga ndũkĩruga nyama ĩyo kiuga ona harĩ ĩngĩ ngũrugĩte gũkirĩtwo ki arora harĩ kiuga mũndũ tũtikĩmenyana kaĩ tũgĩkirire atĩa oyo akiuga njĩtagwo ng'ania na gũkũ nĩ gwakwa Gĩũgi nĩ njũkĩ ndorenda wakwa angĩ kiuga njĩtagwo ng'ania na gũkũ nĩ gwakwa nĩkĩondoka rĩu mũtumia no wakwa ciro kĩnene hangi ũndũ kũgĩa ndũgamano nginya kĩatĩka agĩũka na neighbor hau no ũndũ warĩ mũritũ nĩ kwĩrwo atĩ ona nguo ĩno wĩhumbĩte no ya mũthuri ũyũ nĩ wega wambe ĩmwe kwa kũruta itonyo rĩene tracksuit relax mathaa matanakinya maigongona no nginya ũthiĩ festiri ũcenjie nguo ndũngĩruta igongona na thuti tonya festiri ũkamba ũkahumbo nguo rĩu nĩahetwo itonyo rĩa wĩra na nake nĩ itonyo rĩene mwene rĩoya arũme manono ayoga ngĩrwo twaiguanĩra ta arũme ndũkanakinye gũkũ rĩngĩ na reke tũkumagarie hĩndĩ ĩyo nĩ mũgwanja cio ũtukũ akiumagario nĩ neighbor mũthuri mwene na kĩatĩka agĩtwarwo andũ hanene ma haya ngĩona tũkari twa gũkomba aumire gũkĩinaga gwaku niĩ ndũkanyona Waicarĩte nawe ndarire maikare arũme me thĩna arũme arũme me thĩna no kĩrĩa mangĩka no standards tu But why would you get yourself there? Why would you be fighting for a woman? And why would you enter to a house woman without prior certifications? Waingĩra we kwa mũtumia akoragwo gĩtĩ kĩgũre ũrĩ mwake firiji ngũre na ndarĩ wĩra thiaga na waikara thĩ na waruta nguo waheo tracksuit kĩci njũru mũno nĩ psycho ũcio nĩ mũndũ mũrwaru ona nyina wao angĩigua no kũrĩra ona mamu wao angĩigua no kũrĩra mũndũ maikaraga nyũmba agũrĩte indo yo city master ona ngĩona na mũndũ indo ciake mwĩrega twarĩre nyina ciothe ũgũre ingĩ aya marika maya matireka ũguo ũramuona ũrĩrĩ-inĩ wene wa mũtumia mũkũrũ wĩ hau akorwo aya mena tũkari na tũindo eigĩrĩire kũgũrũ ũguo igũrũ wa gĩtanda kĩa mũkũrũ ena remote ũndũ wa TV na thĩinĩ ũcenjia channel na ndũgakĩgia ageni ake a mũkũrũ. That is madness. Yes. True madness. You know, a man, it is so good to be a man. Yeah. But tereke tũthome haha na aruai hau ha proverb ĩno angĩhega egũtũrana hau Samuel, 2 Samuel chapter 9. 2 Samuel chapter 9 verse 2. 9 verse 2. Yes, I have like 12 minutes for my submission. Yes. Okay, Bishop nĩ ũkũhũthĩra wega. Mephibosheth no tũthome na gĩthũngũ kairũ kinya hau. Mephibosheth bowed to David and again said, are you being very kind to me, your servant, and I am no longer better than a dog? Kwanza than a dead dog. Imagine. Agĩrwo nĩ mũnene. Tarĩu Uhuru akĩyata. Kana mũndũ gwĩtwo Samoei Arap Ruto. Adirikane. Kana ririkane mwana wakwa. Auge atĩrĩrĩ. Oiga Ruto ndaririkana. Ega thuri gakũruta wĩra na gũkũ Shumari.
ni marairwo PS gakauga tuna cukuru Daniel Toiro teacher wa Moi. Acio na thura ndira kwirire nginya makihoya matukanagia maundu. Aha. Kagu. Acukuru Daniel. No wega. Acukuru Daniel nituguthakira tano iba. No nginya kona thege thiro fai. Arap Moi na Right Honorable shukrani kubwa kwa serikali ya Kenya kwanza, Mheshimiwa Daniel Toroitich Arap Moi na Right Honorable Raila Omolo Odinga. Asa, sio mundu murwaru. Asa we. Na ndo bahura makofi. Usio no inuke no ugene bafanyi. No introduce ugete fafane ore ugete ona. Omugithika ndakatoruga makinya 10 mbere hiyo hiyo. Reure tagitue muthuri ta ucio ri tutue mundu ni aririkano wakirumba ri tuge ni aririkano ni Uhuru hindi ciana we no wathokanire no wathirire no ni uri kandirani karia gaku munene akiri uguo getirire mutumia ta wakirumba ri ni aturaga muoyo asa ni kuri mwana wake we muoyo jabege hau githi kuhiuhia kanua akiuga te gutire uria we kuo ri ni kionje. Oh no. Taima kuno ndore mathukageria ndtonua na nika kohoro uyu muno. Ata koroko na guku gutagwo Lodiba. Na nikionje. Koja akongerera. Mwana wocio tuire muoyo. Oh no. Akona Lodiba ni Islam. Nitoro kiuka ta andu areitu unfortunately maikara na mikuru kwa jega. Ate akoroko ta kou na Royal State House. Muthamaki akiuka thie umwite oke. Ndirinde kumenya no kumurehe. Ndire kamenya kana kumukururia kana kugaragaria kana kugirira mugongo no ure ndirenda ni oke hau. Oh no. Riri okire ri mwana kyo gutome Mephibosheth ari muru wa Daudi. Kimura we ni twari kiriko na thoguo. Ingikoyo nene. Yes. Ni ngamuoya na ciana ciake. Wow. Na kĩangĩkoya nĩ akandora na ciana ciakwa nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ ũrĩrĩaga no kanyuĩra metha-inĩ yakwa na State House akĩheo rumu akĩheo ũndũ kũmũtungata na nĩkĩo nja magũrũ merĩ kwanja kamũndũ kaugĩte na nĩ muoju magũrũ merĩ ona ndarauga kũmwe andũ arĩa margie ndeto cio matwĩkĩra mageca maingĩ mũno tondũ nĩ kaba ũkiuga atĩrĩ nĩ munĩku kũgũrũ kana muoju nĩ mũici ũcio atigana kĩrua na kori habu nĩ mũici ũcio na thire rihabu. They speak things that are not there. To our time coming week, more on that. But in my minutes that are remaining, yes. I would love to relate Mephibosheth akiugate nie gui gu. No kinyi hage koyo. 2 Samuel. Yes. Chapter number 9:8. 9:8. Okay. Ahotore. Yes. Nake Mephibosheth akĩinamia akĩmwenyiheria akiuga atĩrĩ he niĩ ndungata yaku ndĩ mũndũ wake atĩ nĩkĩo wendete kũndora na niĩ ndariĩ ta ngui. Taigua niĩ ndariĩ ta ngui ririkana harĩa mbere tũgũthomete ũhana kĩrĩa ũyona niki kĩngĩagiririe mwanake ũcio tũre Islam ndoro-inĩ tondũ mindset yake atĩ ahiena ta ngui guo araheo gĩtĩ State House agatua ndagĩrĩire arĩkwa acoke tu we nĩ ngui guo. Andũ aingĩ nĩ arĩa me haha mareta ngui ũguo na ũngĩthoma Samuel ũyũ wa mbere 17 yes nĩ ũgũkora mũndũ wetirie ũguo kĩhana na ona njuge atĩrĩrĩ kaũndũ gaka tũgatindĩkana nako nĩgetha ndĩgagatige kahang'ĩte yes gaka ka mũndũ nginya kwĩndikĩrĩa atĩ we wĩ ngui ĩyo nguo ta thoma hau 17:43. Wow. Okay. Maandĩko makoiga Mũfilisti ũcio agĩkĩra Daudi atĩrĩ kaĩ ndĩ ngui atĩ nĩkĩo ũgũka kũrĩ niĩ na rũthanju. Wow. Mũfilisti ũcio agĩkĩruma Daudi akĩgwetaga ngai ciake. No igua we nĩwe weita ngui gũtirĩ mũndũ mwĩtĩte tondũ woka kũrĩ niĩ na haha rĩ mathĩna marĩa ngwĩrire rĩ nĩ you nĩ niĩ mageca nĩ you ũrĩa ũkũmacot we na tukiuga you tũrauga mũthikĩrĩria we mũthikĩrĩria we yes ithuĩ relations ciaku mbeca ciaku arĩa wĩ nao arĩaga mũhuko waku nĩ ũkũmenya
budget nä cenjagia Eh. ona bũrũri nä cenjagia ona ndawa nä cenjagia Yes. na kwa hivyo maguta matawa marenda ciringi igana rĩa kĩndũ thirikari nĩ ikũrũkia no ũkinye hĩndĩ ũraikaraga nyũmba ya 50,000 mũndũ nĩ acenjagia Yes. no ũrĩa ũngĩtua Yes. no ndũgaikare alai don't live alai Yes. tondũ nĩ ũkaiya Yes. na nĩ ũgatuĩka mũici because kwĩna indo nyingĩ mũno ciene ũrugaga nĩ ciaku Yes. tarĩu ndakũhoya ngari yaku nguthũke gĩcagi gũthiĩ ngiuga nĩ yakwa no rĩrĩa andũ makamenya ona kũu njikaraga ti gwakwa you know that's an issue, a psychological problem that you're not able to handle. Yes. When you live a lie, when lie will become the truth, Yes. you'll die. Yes. So in my understanding and in my submission Mephibosheth arauga niĩ hana nguingu nake Goliath wa kerĩ era Daudi we nĩ ũrakorana gathanju kadĩ ngui Daudi akamũra ndokana ko tondũ wĩyo ĩyo wĩta nĩyo ũrĩ ũkũgwa o tayo. Wow. He declared, you know, he spoke words that were going to finish him. Wow. Merimu emuroruga gena ndorana ta gukua ni murimu ntaguo kandea ni ugukuria kuigirira mirimu mirimu gutire mundu tarakorora ginya wakora wikinya hoina ni andu ari me ukororaga ikinya hoina mora korora ta kwaya baba nyuna we mwana wa base Roger sina we base na ka sister yaku ni na weta ndoi mugabo to wakororera ta kwaya nyima muhie na murimu ucio no mundu mwogwetire. We must start using our tongues to build our values. Wow. We started by self-love. Yes. If you love yourself, you can't call yourself a dog. Yeah. Ndũngĩĩta mũthĩni. Niĩ ndirĩ ngui. Ndirĩ ngui. Niĩ ndirĩ njangiri. Na ndirĩ mũmaraya. Ndirĩ mũthĩni. Ndirĩ mũthĩni. Ndirĩ cũkũra. Ndirĩ cũkũra. Na ndikaciara mũici na ndikahũthĩrwo ũru nĩ mũndũ na ndikaiya na wakwa gũtikaingĩra indo cia kwene na ndikaima mũndũ ũngĩ gĩtĩo akorwo ũrenda kũhiti ndũkanyaririe angĩ nĩgetha ũhiti arĩ othe wakinyangire nĩgetha wambate no ũkarĩho ũkĩharũrũka tigana mo social media makũhaka na gĩko haka tu hake ũyũ ona angĩ wandĩke akũhaka andũ wambate tu ũkĩambate biũ no mũthenya wa kũrĩha return day the feedback day igategwo kana gaikũrũka ũru mũno so nĩ matua makuga ndingĩka ũguo ndingĩũraga mũndũ ndingĩendithĩria mũndũ ũiru ndingĩkĩrĩra mũndũ kĩndũ poison ndingĩũraga mwana wa mũndũ no ũguo ndigeka nĩ mũndũ wĩkĩragĩra ndigeka ndikwĩnyarara na ndikarwa bara unworth fighting. Ndikarwa bara hatahana-inĩ nani tarĩu rĩ kwĩna Harambee Star atĩ mathi magathake na Man U rĩ githĩ to njono ti ridiculous githĩ tukũmanyarara it's ridiculous ũkĩara magathake na Barcelona githĩ tukũmanyarara ndũreke mathakio harĩa maiganagĩra na mathake na Gabon mathake na Gabon na Gambia na hau nĩ sawa nĩ tarĩu rĩ atĩ bũrũri ta Tanzania atĩ wĩre America nĩ makũrũa nĩ gũthaka na toro ana tuge nĩ tũkũrũa na Russia kana rĩu Kenya yuge Russia nĩ mũkũmenya twĩa mtajua nyinyi namjui hamtunjui ithe tumera nginya maracocio maitũ ithuĩ rĩu kũu nĩ kuga atĩa rĩu mũndũ ndarũraga mbarere ararũa ĩhana atĩa ĩngĩ ũkona kaba ndigene nayo tondũ na gũkĩra gwiki mũthenya ũcio nĩgetha ũkĩre rĩu andũ aitũ kona mathikĩrĩria maũndũ maya no matige waganu igue ng'ombe nĩ irarĩpwo bunda nĩ irarĩpwo ngũkũ mũndũ ũngĩ cirehithaga na haha Mtwapa andũ Mtwapa ciongage atumia hwaĩ-inĩ mũkĩhĩtũka akagua gucio cocoro-inĩ ũkongwo rũrũ rũngĩ ũgwĩkwo ũkongwo ũgathiĩ kagucio nĩ warekio kainũka na ngamatirera borithi nao ũkongerwo hau warekio gathiĩ ũgacokera hokoria kaĩ mũthĩ matarĩ ho ikinya komenta wanyanyaji niona picha serikali imejamaza kwani leo hamko Ari mwanatire bũrũri ũyũ nĩ mũrwaru bũrũri mũgũrũku ũgathiĩ na mũthoni ũko na ndũgwĩkwo ũndũ ũngĩ ũmenye ngoma bũrũri ũyũ nĩ mũthũkanu mageca nĩ maingĩ nĩ bũrũri mũbuthu kũmwe nyanake cikarĩ ta inya manyanyaji akaumĩra akanyonya athiĩ cio akanyonyo agathiĩ Mtwapa rĩu ciake moka rĩ moka makora rĩ kaunda icio itirĩ ho
harä mokite kuite ngũkũ igĩrĩ agũrĩte thoko na akinya hau no honganagĩrwo yũkĩte kometa wanyonyaji mko wapi kapa mwenyewe wanyonyaji akituma uko wapi akiwa niko hapa natoka sokoni wene aramuona tondu ndumaini wega ũtheri basi weka njui chini hawezi nyonyo ukiwa na njui azima Naka sitapotea. Basi rudi siku nyingine. Uwezi nyonyo na njui. Ndio kaya appointment. Ya mwananyoke. Ala gutwara njui ku. Nesi akia goreta mupeta. Karaino kasio. Ari kana ndo mokago. The country is rotten. Imagine. Na kamuro haria na na mavagire na maji etirika hatu ngage tumia makero. What all the mind? Can you imagine? No, itagwo self-hate. Now, in my final submission, Yes. I would love to say, Oria we ukuiga na vali ria we heire kuma we mwana ari. Ni ukuheo. Ni guthii guthondekeire foundation ire guguturia na yangi. Iyo ni gutuma tuturanie. Yes. Foundation Yes. iyo Eh. ni gutuma uturanie Yes. na yangi. Na riu haha twaka muthenya ucio ngiri. Yes. Ni tukarora nginya behavior. Yes. Iria mundu akoga nacio nigetha imuhe self love. Yes. Maisha ma mwisho pio ri. Eh. Kiria maundu ma ndaguthumithia ndaguthumithia self love. Self love. Tobere na singling out. singling out. Yes. Togethie self love. Self esteem. Self esteem. Togethie value. Value. Riu toingira ki Na the habit. na togethie habit. Yes. Toingira foundations. Foundation. Riu kuma haha ri. Yes. Conclusion ni ya maciaro maya, when you have the best foundation, Yes. siete ni wekira restrictions, ni wega wandike restrictions. Restrictions, Yeah. ciakwa. Ciaku. Yes. Ni kiona gabarabara cina maundu mau. Ate ndogakire haha, speed low, Yes. speed ya ikumi, turn right. Zebra crossing. Yes. Restriction icio cingeherio andu mangenina na muthenya umwe. Ngari ici cingekimana gukimya makimya. Yeah. Tutuirio ni restrictions. Yes. If you don't have them in your mind, Myself. yes, your own restrictions. I'm going to die. Yes, diwikira restriction. Ciaku giki ndikwenda guikarira andu ngenungaga ndithino ni ngwitha bado ndiri wa guthi kwene ndaruta iratu gukahana ta gindu giku kiaingira nginya andu matirahota kuhoya ndiri mundu oikaraga handu hena giko nginya riri muthugumene mwana nginya muiga kindu gatagati tondu mwana thi mwico na ke muthuri na guku ndiri ni ndarega restrictions ciakwa netera ko thukumaga cirigigana. I will play within that. Yes. And be good. Wow. Tonahora mafuto acigito endia rangi. Yeah. I mean fathi. Fathi. Nigetha njoke na kuu kwa nyuke na ngofu kuhunjia. Na kuu kifeferi. Na mafuto cio wakuraga gatarukira haria raini iri. Yes. Ugacoka we ukawo utiguru tondu wari waerwo na ndahire. Ukaraiha. Riu kuma kuna kura himu mafuto ngukinyete haha. Ni ta gacogo. Na ndina Bible hana gacogo ugu. Gacogo mafuto wakwa othe. Kwa kinyete ndu. Na koide tunyana mekirete ugu gakinyete the wairu hani ukona ntaka shogona mutungu guku iguru athie tu ukona kashoko ndahana henda thiko hunji na no ndaturire umuthiri inde toni njikirite mboenya Eno eragi athikiriria. eno eratuthura ngarari Akahe. Eno eratunya no. na no itho akufaina no kiona that tena kagoti kakiume tuthendio tunini Yes. no ni ucio ndari kuo reke ngwire twana korwo andu amwe magereire ruo runene muno na ni ngwirite kaingi ni ndakurihida njorua ni ndimakagio ni mundu ati gukorwo na thong Acha. ni ndathomire nayo Etarukite. mufuto kinyatha gia thukuru gigataruka thende no neno hatigwo rurigitu ni thomete na thong miaka 6. I am a producer, a discoverer of thong. mundu ndakana ndice nayo icio ni I'm the manufacturer na najagiro kinya kuheo head of the state accommodation Thong fa. founder Ni thina. koguo ri kwimena ugiena gathina kanini na we wongerere kwimena Acha. you will bring death na death ndakurito nginya yuke o muthenya uguo Acha. no death no ikwanjia haha nginya thate tu Yes. no igakuraga gatindika kahora gathie koima gikeno koima wendo ugathio thirite Yes. so ni tugacuthiriria foundations
tukana mirerere Yes. andå arä a mwana må rera agecera barabu kume må nini Yes. na nä må kanotice aneneha atä ndahana å guo Wow. tondå the mother of that Yes. uma mother ndakwä ra Eh. in the absence of that Yes. is what is called selfishness Wow. no anyita Nä ndanyita. hau nä ho mwä rä tu agaciarwo Eh. wä tagwo Eh. selfishness Wow. and that will be the end of living of that person Wow. like a human being Wow. twacokia ngatho mwathani nä gå tå reka twaririe andå aku Niguo. nä tauga nä wega nä gå tå he mweke å yå Niguo Ngai. nä tauga nä wega nä gå tå he mä rä ona mweo Niguo. ona meciria Niguo rä tå raku rä rogo å co Amen. tå gä tigana rathi marä a meguthiä na mbere kuma haha na ithuä tå menyerere kuma haha harä a tå gå thiä nä å ndå wa rä tå raku ngai ithe na må rä no må theru Amen. Amen. Wina mbuku ya kuma kũrĩa rũraya yandĩkĩtwo kiugo bishop ehe yumä te o raya ĩgacoka ĩgekĩrwo ndĩreciria he mũthuri wĩtagwo Pauls wĩ mbahaca-inĩ ĩno he mũthuri wĩtagwo Simon Muracia ehe ya rĩrĩa ũgũthiĩ gũcokia ngatho ũkiuge onake arathimwo ehe aratũmire mũndũ wĩtagwo DJ Pool oh mũrigo mwega thank you very much notebook yandĩkĩtwo bishop this is excellent thank you umwene nä ndakinya ĩĩ na ndä må ndå må kenu thank you mũno wow love you see you tomorrow